Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro oima mũgeni kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa atongoragia ya mbanjeti gũtemania mendekithia make ma kũnyihiria akenya thogora wa mũtũrĩre kũhetũkĩra gũikũrũkia thogora wa maguta ũrĩa ũkinyĩte ikĩro itarĩ cioneka bũrũri-inĩ. What will happen after these proposals, if they were to be taken holistically, is that we are going to reduce the fuel prices. Super will come to around 187 shillings and diesel will be just around 189 shillings. Mũmbunge watarĩirie kũrĩ na wanangi mũkĩrũku thirikari-inĩ kũhetũkĩra mahũthĩro matarĩ ma kĩmũthingi na mahũthĩro maya mangĩigwo keheri-inĩ makĩria ya ciringi birioni 100 no ihonokio na kwerekerio thaĩrĩra-inĩ ya maguta. Our leaders, the top offices, namely State House, has to also lead the way. Chairman, as I look at you direct in your eyes because you are brothers, you know areas in the budget that has gotten increment of over 25% this financial year alone. And because I don't want to sensationalize, I'll hand over to you specifics. I have actually tabulated over 100 billion Kenya shillings we can save out of the expenditure side. And you know what I'm saying. But if you want me to go direct and name it here, I'll do that. Gũkĩrĩ ũguo endekithĩtie honge ciothe cia thirikari ciehererio mahũthĩro ma ũthii, ũtugi na ũtana gũtereva mĩhang'o ya wabici hamwe na mahũthĩro mangĩ marĩa matarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Desperate times like this calls for all of us to have haircuts. And therefore, Honorable Chair, it will not be proper for me to name the other two without saying that the same constituents being affected by oil are the same that we serve. So CDF also has to sit around 2 billion shillings. Amemba amwe kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ mamũtũgĩrĩtie nĩ ũcamba ũrĩa akoretwo naguo kwarĩrĩria maũndũ marĩa maratanga mũingĩ thengia wa rĩera rĩa kĩũteti rĩrĩa rĩrĩ kuo. But I must say that much as you're being bashed left and right somewhere or the other, but the fact that you're courageous enough to see that we could get a solution in Kenya is commendable. Hamwe na ũguo Ndĩndĩ oigĩte kũrĩ na nganja kĩhĩri ciĩgiĩ kũnyihia maguta ma ndithũrũ na ciringi 10 iria ciĩranĩirwo nĩ thirikari mwena wa Mombatha, akiuga thirikari ndĩnatheria kana ciringi 10 nĩ iria cianyihĩtio hau kabere kana kũrĩ na ingĩ a Kenya metereire. I have exhibited consistency. When fuel prices were up in the year 2022, my clips are all around when I was calling for the then government to reduce fuel prices, specifically for such reasons like this. And they went ahead and did it. So I've been consistent on that. In fact, you never find anywhere I have been a proponent of higher oil prices. Nowhere. And even if you found one, it can only be AI generated. Nĩ gĩikaro kiuma na ũrugarĩ mũingĩ amwe a amemba kamĩtĩ-inĩ ĩno makĩoneka kũingĩrĩra mũmbunge Nyoro kumana na mĩrũgamo yake. These innovative ideas, why didn't you use them when you are the chairman and bring them up when you are the chairman at that time when it was 16%? I'm very proud of the interventions that we did. When I came in, the first business that we handled in this committee was actually the appropriation of 45 billion Kenya shillings in fuel subsidies. So I walked the talk then. I am walking the talk now. It is this committee that did it. Honorable Chikati, you are part of this committee. It's not my responsibility to remind you of what we did. Mũthĩ wa kana Ndĩndĩ agakorwo mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna gũtarĩria mendekithia ma kũhonokia kĩgĩna mbanjeti-inĩ nĩguo kĩerekerio mĩbango-inĩ ya kũguna mũingĩ. Ihenya-inĩ rĩa gũthaĩrĩra a Kenya kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũrehetwo nĩ thogora wa igũrũ wa maguta, mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro nĩ arĩkĩtie gũtemania mendekithia make kũrĩ kamĩtĩ ya mbanjeti na oigĩte mũbira rĩu ũrĩ kũrĩ ambunge aya gũthing'ĩrĩria aruna ao mbunge-inĩ ya kĩbũrũri gwĩtĩkĩrania na mendekithia marĩa endekithĩtie ĩndĩ amwe makĩoneka kũregana na mendekithia maya. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.